Mary Lincoln introduced her mom for the first time kugerera nenda ciake cia ũkinyanĩria. Arakorwo akĩhithũria mami wao kũrĩ mafans ake, ũndũ ũrĩa ũramatigire magegete mũno. Thutha wa gũkorwo makĩona mbica na ũthiũ wa mami wa Mary Lincoln, arũmĩrĩri a Mary Lincoln na mafans ake marakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno kuga mami wa Mary Lincoln nĩ amagegia mũno, na aingĩ mũno makiuga she looks like someone they know, the mother to a very popular Kikuyu celebrity, na magakĩmũria kaĩ Mary Lincoln ona kana kaĩ mami wa Mary Lincoln etainio na mũini ũyũ. Na in the comment section nĩguo maũndũ maya mothe marakorirwo makĩhithũrio nĩ arũmĩrĩri na mafans a Mary Lincoln, and this was after Mary Lincoln revealed her mom for the first time kũrĩo. Na Mary Lincoln shared this photo here yake na mami wao makenete mũno with big smiles on their faces. Na ũndũ wa mbere mafans marambire kũnotice nĩ atĩ Mary Lincoln is an exact lookalike ya mami wao, nĩ mahanaine mũno, na mafans marakorwo makiuga ũcio nĩ ũndũ wa mbere makorwo makirealize the first time they have seen this photo, makiuga Mary Lincoln looks just like her mom. Na ũndũ ũngĩ marakiuga atĩ her mom is beautiful, makiuga mami wao mĩaka ĩyo enayo she is such a beautiful woman aging gracefully. Na ũndũ ũngĩ mafans ake marakorirwo makinotice nĩ atĩ nĩ mona ta mami wao ahanainie na mami wa Karango wa Mũraya. Mafans ake marakorwo makĩyumĩria na gũkorwo makĩmwĩra atĩ they have noticed, or rather they have seen a similarity between mami wa Mary Lincoln na mami wa Karango Mũraya. Na maragĩkorwo makĩmũria kaĩ mami wao na mami wa Karango Mũraya are they related. Na going through some of the comments, Liz Chege akiuga your mama is your lookalike, beautiful girls, wow. Edith Wairimu akiuga kwani mama yako ni sis ya mama Karango Mũraya. Onake Eunice Kamau onake akoria kai she looks alike with Karango Mũraya's mom, are they sisters? Onake Joyce Wanjiru, beautiful mom and daughter, bless you. Penny Stang akiuga ati kwani ni sis wa Virginia Kamotho, hehe looking good. Penny Stang akiuga ati onata mami wa Mary Lincoln mahanaine na Virginia Kamotho. Masi Mogo nake akiuga absolutely beautiful, mmefanana sana na mom. Na mafans marakiuga ni makena muno kuona mami wa Mary Lincoln for the first time, na magakiuga mona ta mami wao ahanaine na mami wa Karango Mũraya, na magakĩmũria are they related, arĩ mawoni ma mafans na arũmĩrĩri a Mary Lincoln. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.